ni agutha rĩu angerie mbere yake Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ ndageragia gacoka ngatiga mũthenya wa Friday rĩ ta wĩharĩrie nĩ ngagũcerera aya wĩ karibu mũno Wisdom Studios. No diga todavía, Ana venga re baby. Esto no tiene si tiene un amor. Ena dore meri, kamba nini benyakabo. Todo topora, ahí tu embere. Ninatore meri, kamba nini benyakago. Todo topora, ahí tu embere. Nita vendaga, nita vendaga, nita vendaga. Le doy no te amo, o dire que onaga. Nita vendaga te doy no te amo o dire que onaga Wagetuka wa US Matini que tawa metuba que haga tiene na ganja no toko gashira egere si tiene mabone mwatu kweshu ambeti ya kwati bote egere si tiene mabone mwatu kweshu ambeti ya kwati bote Victor wa Deluxe Papers Juja Martin Waro Materials Eya doake kumo Oranga Ikari wa mote Etina inene wa menyara Kiria nambo Oye ya iye aga Neto manere ye Kwea mwana vina moinge Kore kwa momoka Dari toga dondeta Neto manere ye Kwea mwana vina moinge Kore kwa momoka Dari toga dondeta Neta vendendaga Neta vendendaga Neta vendendaga Pedido te amue Botire que onaga Neta vendendaga Neta vendendaga Neta vendendaga Pedido te amue Botire que onaga Thomas Unruiro Joyce Wadais Yukepala The Voice Rock Medium Soul Waidera Mwiderania Mheshimiwa Gedia Setiti Surutiomo Kamone Gedia
Oh yes, ucio tago areki ri borotha kamono rwitagwo nitawendendaga nene twi hamwe tugatigithanio ni gikuo nitawendenda kana wenyarare baby nitondo thena sweet negumago thinandole meri yamba nini denyakago natugutobora aivito embere thinandole meri yamba nini denyakago natugutobora aivito embere nitawendendaga Trathindo twe amwe tuikionaga nitawendendaga trathindo twe amwe tuikionaga Shomora Tige koyofia ana wenyarare baby nitondo thena sitine rumago thena ndole meri jamba nini denyakago natugutobora kai itondere ati nitawendendaga twi hamwe tutirikionaga hey nitawendendaga twathinde twi hamwe gutirikionaga ati Oga nitawendendaga ugekira ritwa ria mutimia kana muhiki wa US haya ukijira ni haturagikirira gukwira ndendete kuri wendo ni undu wako twende inaitwaje twende G ndendete kuri wendo ni undu wako namenya ndaturaga wero ine kondo kwaririo wa inene kisine kendo itare dona twahi doka Nairobi manoti wewe umeona kisi ati imagine tigano karoembo moratanie toronandire akendegia gokiri agita ndetio ambo irandani wagethongo nikongo ambori mirongo kenda ngura sherie nikongo ambori mirongo kenda ngura manati walk say atidendwereiro sati bungo ndukereiro ngimerera kioragio mara ya mumanamo ngane makorekereria daima jinitigano maina wayangira initosemani akende ibiago kiri angita ndetetie mambo irandani nekongo yamborire mirongo kenda na kenda ngurashirie nekongo yamborire mirongo asiria siari makorathime
Waka waka saya tugakena atia twarekia rugendo turerese na citũcigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbona tũgatithanio nĩ gĩkũũ mwaka Saitani nĩoekĩra kĩngoro gaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wĩtimũ wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie agatagia nĩguo gatindiara tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo rere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatithanio nĩ gĩkũũ mwaka tũngĩkagĩa indo kana tũrĩ thĩna ĩgĩtaga ntentayanie nongĩkaikora ngoro yaku mwanya Saitani nĩakaigĩrĩra akamunya wendo witũ na riparipe kũigaga harĩ waku akwendete tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ mũndũ wĩtagwo Kenneth Baria itheka mũno no geithie Grace John kuma USA na your beautiful wife Nancy beautiful wife Nancy wa Kenneth Baria karibu yona no TV-inĩ wa gĩthomo ona kana ũgĩtũma mahũa Kabamiano ageithie Kabamiano thank you so much na wakang'ara nĩ akũnjĩrĩte kũgeithio wakang'ara ndakethũka mũno na Shiro Karani asalimike sana amesalimiwa na Kabamiano former board director Kenya National Trading Corporation KNTC Kabamiano jiganĩire na ona kaigua maica memega gakĩrigwo nĩ mendi nĩũndũ ũrĩkũ cinika mbatie niĩ twĩgũkũthĩ oye we nowe njata yakwa rũbaru rwa Kĩmani nĩngĩ nĩ mũingĩ wa gathagu gĩkeno ciakwa ciothe nowe ya Karwĩmbo Karuru wa Karwĩmbo Mwogia waku etagwo atĩa Karwĩmbo mwogia wakwa Wamboina mwogia waku mutumia waku nĩwe mwogia ndĩramũria atĩrĩrĩ mutumia wake etagwo atĩa nĩwe etagwo mwogia ya mutumia waku jamaa cia Embu ciĩtaga mutumia mwogia yakĩogia nake mwana agetwo mwogi mwogi ndehera mwogi wakwa mwogithia
Hiyo ni mwogia wako. Kabisa. Anamwagide mrecho kwa Dobson. Thompson, thank you so much. Dobson yakoroga kura kwa Benchmark Building Solutions. Wow, thank you so much. Salimika sana Dobson. Na usalimia wana Benchmark Buildings. Orengo at the city. Yeah, medio. Mwogia karwibo. Mwogia. Ta. Yay. Kobiova. Yo quiere agabuku. Yo tere andena ya dono ke. Nakio. Taguti akere. Aya, taguti ajegeki. Wahutia. Onyendi nyoko imagine. Utia kirato. Uigwe kirato. Kebio beta na godie. Kuri kameremo. Kobiova. When you want to mata. Yenti tana. Endero ate wento tu wode baby. Aya. When you want to mata. Yenti tana body. Endero ate wento tu wode baby. Ngoko Kodrisia wedo. Intere ande nayo munyendi no yonge nyotora. Taguti akere. Tauti ajero. Wahutia. Eke munyendi nyoko imagine. Nori kore ande digua. Ate to ebaneirie. Nori kore ande digua. To ebaneirie. Wanda dhayambo kurukudu. Tugatumendeke. Wanda dhayambo kurukudu. Tugatumendeke. Yey! Todie gwito mwea. Kakobikie. Toreage musere. Abasimati. Ona mosere. Wambizoli. Todie Kebembe. Kakobikie. Tera suswane wendo. Oh. Dire daigwa toyo. Wona wale. Eka kothi. Nengua ya movindo. Wanda ya mokurukudu. Tugatumendeke. Atea. Wanda ya mokurukudu. Tugatumendeke. Todie gwito mwea. Kakobikie. Toreage mochere. Okabikie. Ona mosere. Wambisoli. Tonike mbembe. Venonge weta Okabikie. Nekuna ide turenda kubika. Musere wa sindano. Tumbike. Tera suswane wendo. Dire digwa. Kumarire ndaciarirwe. Waraigua guo ndio waigua guo ni. Ndigwa guo. Kabisa. Safi. Kabisa. Tumeanza vizuri. Kabisa. Asanteni sana. Thank you muthikire ni twambere tafarira ya kuihuria muthenya mwega wa Friday tariki 14 mweri tukire wa eri ni turagita Valentine edition. How are you? Ni ugeithitie mwendwa waku hana atia. Yes, no mureto beire ka message na kahua. No kirorera mena maua. Ta uria wetagwo kuruga. He maharo wa kuruga agurirwo atindire na bostinji.
mavo beire bau mokone ne ka jaisi mahoa ndagurite mahoire moko Ado magitwaranira mahua ri ke ado matige kuonia aviki fake life kwa jamaa celebrities muriega who are celebs maundu mama kugira ngari showroom ukamiohania baruni ugathi ukahe muhiki waku Valentine rucie gacokio is not good atiriri mbaithu guthiaga ate mundu akoro komborete kana guthiaga ate akiri ndiru ikoragwo ho thi ndware ni ndiwonanie ngari joke ngendi mukenie mwendwa ukio anawe kungo ukamicokia hiyo tumekataa no hindi ore muhiki ureka maundu ma mothe ni mweru kana mukoretwo nake ti muhiki mweru kaingi maundu macio matiuka hari andu aria mahikanite kwa mutimia waku ni akwira utige wewe acha ujinga urautire kumbia pesa hata huku nayo last week acha kunibeba ona muthubia ni akwira kani ndiendaga surprise cio rimu ndienda wana uyu eza boga atiri ndiro vuthi kali we ni wahe mutimia waku mahua madu niona ni wako ngumugurira mugunde handire hande mahua ndiere so adira ngorori atiriri mwahe mahua ni nguria urake wako ari ngumutwarira nyeni muinukirie nyeni ngamutwarira nona nyeni utukanirio nyeni wega sita kwatia spinach na nyeni cia thukuma na rageti cioke cio wega no cithece inagu gatagati bas gaterere uyu warangi nyamu ni njega arikia gukenerera ri ucoka uhereria ngojeti hau ngojeti gatagati arikia nyamu ni ikero irio ni wakwa njugire ndi mugurira mugunde handire mahua na mbejo cia kwananga we ukahetwo ihua ari ni sawa no hari undu ungi nderuta naguo niwe haria ha George gate-ini hatirahutika na ha reception ni andu a delivery ohare maroka delivery cia mahua gutire mundu inoro mawaheo kahua umuoguo kuma mugikunjo nginyang'ang'a wa Njoroge gutire neguto tariendo gai ngona Citizen mani ndiracemania nao mani QT Bensu DJ Flash William Tuva mzazi maheto no kada ici cia Ramogi ena viki yao matirake uri ona viki idu mitukiri arubo nona mani andu au adu Bensu ri mezuno rotire mani kuri mundu wa Ramogi wareherwo mahua haha mani na kiria na Mercedes mani mugukujo ri maderivo mugukujo hikanirie ri mani andu imagine nyina ageci okete haha na mahua atiga ciana na we nindu wagira guku studio ukakunduiria mani marareherwo mahua ni atimi yao ari angi ni girlfriend ari angi ni boyfriend ndaikara hau taitha imajeteire kamwe kaino inoro tuthingikiona witu guku gutire na mundu ena ri gutire mundu wina rubaithe no ha aiko mundu ra mwico kuhikanira na stia batuanu ri kinyaka ng'ang'a uti mundu mwakare mahua mayuira ha reception ndaikara hau ta ndagika 25 muikujo hikanire kuona mundu ngineo mahua muikujo ahikanire 30 years ago acokerero mahua nginya ndakeigua macio twika mwendi na metikia tandu aegesa ri ndona tari kwihe ayukira nduraheo ri ndira mundu ona muga na mwekisho mwe ni surprise ona ya miru ri ino ndona reheirwo kimanjika kia mira Alex yena mira mani hari jamaa ya Ramogi yareherwo mahua mani na Mercedes ka Mercedes kara kahiguka ha iguru mani yareherwo mahua mani ngwicegere mamu no kuria andu amwe makwageire kureherwo mahua inoro ai mutango ndoni muthuri thai inoro shesheni hakuena kabisa ndikana kuthi hari mbeca maica paybill number ya 525241 account number wekire kiugo inoro hwa mbeca wekire ciringi 100 nigetha tukunegererie mbeca iria twi nacio ciringi 10,000 tugukorwo tukineana o tugithiaga na mbere sawa thank you so much adetha manage tuthikiriria mari guku bururi-ini na mari nja wa bururi tugacokia ngatho muno makiria Ellen Njoki Githika all the way kuma kuria mwena wa western yep kuria Kakamega Bungoma Vihiga Shabakali Chamahoho
Kuguothe musangarire Mugekonja musangarire weka hiyo kitu hapa ndio hii weka mugekonja inamirira haone kada TV-ini ikara haone ndio mimi huyo Valentine ndomona jira kitumukugete atia ati ni ukurerwo mahua yule ni ngireherwo nu ari guturoria atiriri mukunjorera miaka 52 no aikania ye kireria nguria kiuria ni mburi guthi ikomenya kuria beti na rio kai kana mahua meguthie gwetho aria ikuria thara ne ngoro igwetherwo irio kandu mu mana kamaua etagwo kamaua paraneti okay he mori ci hau igire ya na ngoro itire irio joka ujere ati ndio wa mahua ma Valentine. yes otherwise tuko poa sana tuko hapa na Aleki sisi ni watu wa Maniu tunashughulikia mali sisi mambo ya maua hatujui achana nayo wachana nayo karibu sana hiyo pelekea vijana vijana sasa kina Gitau kile wanapatiwa hiyo na show hiyo hiyo ndari ararikia show ni arikitie horo wa mahua show hiyo ngiendarega akeneri ndumwethere miratina daisi wenda vega na cohire mwethere ikunia ria njahi by the way mwikire muci njahi na indo ici ngeirugaga ucuru ta mwere na muko tigera habuci muthuri ucio agukorwo ena hinya mwingi muno karibu sana gukorwo gwikwega thank you asanteni sana bro ria rwiragwo you place gold on my finger. You brought love like I've never known. That one. Good. Thank you. That's good. Thank you, That's good. Asante sana. Leo Dareki. Yes sir. Tulingirie nyimbo. Can we do the Ethiopia? Whichever. You are liberty. Onaenda guturehera cia Rastaman wagwan. Bora isikuwa na wendo. Yeah. Wawa. Nana omaragie niende puro patea kuwe wajerire watiko Nana omaragie wajerire watiko
twende wewe ayaya Siana, ona sukari nigea, tigana na maragia, niene puro parte yako, wewe shirire batiko, leo ni leo, waka waka waka. Ay, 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 ay. Yumeranio na tonge kama kamari dali ukana ide kandia kalerungu ukiga matoko ya neketuna nagekere dali ulege kena tohe ore tondonde na kwendira no kenya na tukireki epini na bangora ya kunengo ya dali ngora gerondira ni denda. Yeah. Era tu madungu muda inemega, unga sine kita sine, na kweli vendone umara korai, ekuni vendo dina wasana siakwa, na kweli vendone umara korai, ekuni vendo dina wasana siakwa. Yeah. Siakwa togaga kumiti wa githomo areke oi maitho marendana na kweli wendo ni umaga kuraihu eguni na wajana siakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu banoti ina watwana takwa waka. Ay, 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 ay. Itatumire witako eroda anawende tojo ini medhayaku ukiuganisa ono kira tangenda hadi mara yani umejua Kikuyu kabisa wewe akoeri wendo ni umaga koraihu elune wewe nina wasena siakwa. Joyce wa mama kaina go wendo na go kwera ni oriru that one. Oh yes, wendo ni oriru kabisa. Ehe.
Mundu wetagwo Samuel wa Dominion kuria Naikuru. Happy birthday. Happy birthday. Akona birthday huyo Na Valentine. Summit Dominion Hotel kura mwana wa Naikuru. Thank you so much. Asalimia watu wa Nakuru kabisa. Happy birthday. Gamisi maria twekaga na tumaisha tuthaka simpo andu magatwathimaya igithura ujokerere ikumagwo ni gucokagwo ukarutia aria wautagia ningi maningahorera Kemani. Hey! Jeremiah. Oh yes, the one and only referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Gamisi maria twekaga na tumaisha tuthaka simpo andu magatwathimaya igithura ujokerere ikumagwo ni gucokagwo ukautia aria wautagia ni wa Areki wendo ni uriro ati Areki abutagia kaborera Bwana. Ero kugeithia riri ni Njoroge wa Ndondori. aya nagithika Njoroge wa Ndondori Wa Ndondos. wa Ndondori kile mwakwarĩrĩria Wa Githomo. ũkĩndigotare kwa ĩri no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto ya atumia tũrĩ onju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmana mwanza mĩbuto ta ĩno ya jini na tumaisha tuthaka simbo andũ magatwathimaya igithura ujokerere ikumagwo na horera nani ungebutia wera gwatiriri ni makuono riru ti gukura ani nigetha kamoko ipomenye ndonete Thank you so much. ti gukura thank you so much twatigari ndagika icio ndagika inya Beru iborudhi agatiriri. I think kana twine the other round haya gekwero tunoendoe nawe tunyendete ngoro yakwa nowe tuyenda maituku makwa mothe umuthi rucio na uke we can do it a Canberra yeah let's do it ikiwa tu hivyo kabisa di Juke hariwe haya
aya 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 Jebni de tare bororo monorwa Harry Kimani. Harry Kimani. Wotire kendo kiaga tawendo wama. Wotire kendo kiaga tawendo wama. Tuwe mwega taya mwana. We mondo we otana. We mweni twana. Wotire unge tawe tawe. Hihi no gyo thida ta Harry Kimani. No wathi overboard. Ni ukuhura gaihuri buratha. Utasusu. Aya tahura kireo ringi, tahura kireo ringi. Aya urikie kireo. Gutiri kindu kiega. Gutiri kindu kiega. Tawendo wama. Wile tuwe mwega ngoro taya mwana. Asa Noabetia. Haya kiega. Tawendo wama. Wile tuwe mwega ngoro taya mwana. Wimwendi utana. Wimwendi twana. Utili ugitawe tawe. Kiyo tagi ina lere. Kiyo tagi ina wethi. So ulazima upande juu. Nitogia bata kidogo. Wotini wanatawe. Yeah. Video. Haya. Wotini mondo we otana. Tunatawa. Wotini wanatawe tawe. Aya. Haya na winele ho kudina bele. Haya. Konyita ihuri ni ugia hula. Rege yako tena hatu. Umeenda hiyo ya juu kabisa. Ugwati wako inira hau riri. No ugutherwa mbu. Utukanie mahuri na matumbo. Sabe tuikire kuri Fidelis tucokererie oro ringi ndihana mundu tagwo Aleki. Haya. Inoro Miaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Muingi guku bururi-ini ni uritio thie na mbere na kwiyandikithia mubango-ini wa ugima wa mwiri wa SHA. Ni ritana ria seneta wa guthukio Veronica Maina ta uria Victor Kinothia aratariria. Muingi uthiete na mbere kuhinyiririo wiyandikithie mubango-ini wa urigiti wa SHA niguo mundu agateithika riria arabatara motungata thibitari-ini. Ni twa encourage andu ku register SHA
tondu kiuria kiria tworania na muingi wa guku Kangema na guku sana guku Yego Githunguri ni kiuria kia riri umuthi unginengerwo bill ya medical bill ya 200,000 hi no korwo na mbeca icio ucirihe. Nĩ rĩtana rĩa seneta wa Gũthukio Veronica Maina ũrĩa ũrĩtie mũingĩ ũtige gũthikĩrĩria mũhuhu atĩ mũbango ũyũ ndũraruta wĩra, akiuga mathĩna marĩa maũgũmĩire megũthio na mbere kũrũngwo. Utaregistered shari ugithi kuria kiuria kiu ni kaba registered ona korwo kuri hindi mundu arauga ati shadi na process ona ihenya uria yagirire ni kaba wina SHA registered ugathiaga kuria thirikari hold obligated kuriha bill iyo no ndugakorwo ati riu nduna register tondu ni uraiguire siasa ya kuga shadi raruta wira na of course uguo tiguo uma wa SHA. Oroho no erĩte Kenya atĩ thirikari ya President William Ruto no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra iria yeranĩire hĩndĩ ya kambeini. Arĩtie hĩndĩ ya gũtuga akũrũ na irio matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Amwe ya akũrũ arĩa twaranĩirie nao nĩ magathĩrĩirie kĩgĩna kĩrĩa maheagwo oro mweri nĩ thirikari, makĩũria gĩkagaga gũcererwo, amu aingĩ ao no kĩo makoragwo mehokete, amu mĩaka ndĩngĩmetĩkĩria kũruta ciĩbarũa. Ndĩroria thirikari ĩtũhĩkahĩke iturehere mbeca icio nigetha tuhote kwĩteithia. Mbeca cia kwĩna cio no tuge ati ikaheanagwo tene itigũheanagwo icereirwo tondu kahinda kau kangĩ twaheagwo kuma mweri 5 rĩu irakinya mweri 13 tũtarĩ twaciona na andũ aingĩ makĩonia ndawa na maya ndawa maheokaga mbeca icio koguo kono tuoteke mbeca icio ihokaga tene. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Andũ arĩa maikaraga na mũrimũ wa mũkingo nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra ikinya rĩa bũrũri wa Amerika kũrũgamia ũteithio wa kĩmbeca kũhĩtũkĩra rũhonge rwa USAID. Maugĩte rĩu matiramenya kana ndawa cia ARV iria matũmagĩra na nigetha kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũcio nĩ irĩ makinyagira na njĩra ya raithi ũrĩa maraciamũkagĩra. Rĩu maragĩthingata thirikari kũmũrĩka mĩtaratara ya naihenya nĩguo gũtigĩrĩra ona mĩbango ya gũthima mũingĩ ndĩna hotoma. Jackton Chilo ni mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩa NEFAC agĩtĩtĩrithia bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari na honge ingĩ gũtigĩrĩra ithenya rĩu nĩ rĩathingwo. Naitwa Jackton Chilo, I'm the national chair of NEFAC. Leo tulikuwa tumeitana viongozi wa wale watu ambao wanaishi na HIV ili kuhimiza hatua gani ambao tunaweza chukua kufuatia stop order ya Amerika, kwa sababu watu wengi ambao wanatumia dawa za ARVs wamekuwa na tashwishi kama watapata madawa zao. Tunaomba serikali ichukue jukumu ya kufuatilia kila aina ya ugonjwa yenye inaweza athiri watu wake. Kwa majina naitwa Dorothy Onyango. Mimi ni mkurugenzi mkuu ya shirika la wamama ambaye wanapambana na virusi vya ukimwi ambaye inaitwa WOFAC. WOFAC tumesimamisha watu 43 kazini. Manake sasa hiyo stop order inasema kuwa tusilipe watu mshahara, tusifanye chochote na ile pesa. Tukisema kuwa watu ambaye wako na virusi vya ukimwi hawatawekwa katika ile mpangilio ya SHA, ina maana ya kwamba ile gains tulikuwa tumepata wakati watu sasa wanaishi kwa miaka mingi tutakosa. Na aikari itũra rĩa Siberia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ makaĩte igũrũ rĩa gũthũka gwa barabara cia matũra. Rĩu marathingata thirikari ya kaunti kũmaturĩra bara gũtanaura mbura. Patrice Mbili no ratarĩria. Barabara ya Siberia onda tũgĩthi kũhurukia andũ aitũ barathi no kaigua mũndũ no tujiteo tutamu gĩtĩo gĩa kũigana twina atongoria. Barabara imekuwa mbaya kuanzia sijui ni mwaka gani inatengenezwa, anasema itatengenezwa, haitengenezwi. Kwenda hata nyumbani ni shida. Acio nĩ aikari itũra rĩa Siberia gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro makĩonania matũkũya na gũcakaya kwao kũnene igũrũ wa barabara nyingĩ itũra-inĩ rĩrĩ gũkorwo cithũkangu cigakĩria njano. Wanasema wanamwaga mawe, si mawe inamwagwa, ni mchanga inamwaga. Inatengenezwa leo inamwaga hiyo mchanga, kesho yenyewe mvua ikinyesha hakuna. Aikari aya a itũra rĩrĩ rĩa Siberia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro ihinda-inĩ rĩu nĩ makũmithĩtie na njĩra nene ũruti wĩra wa thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa gavana Joshua Irungu hamwe na atongoria
atongoria arĩa mathurĩte makĩmoria kũmatangĩkĩra hatarĩ kũmaĩrĩria makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kũigana nĩ thĩna ũyũ wa ũthũkangu wa barabara na matitangĩkagĩrwo. Ungeuliza gavana sasa hii barabara atatufanyaje kuhusu hii barabara juu sasa itabidi tutahama makazi ama itakuwaje? Tunataka tutengeneze hii barabara. Vitu Joshua ilo. Ndondekere fara SK ikare gatigarire hare kuma kama force au kwamba tagira SK kanithaini bakokangire kana kare kage gakumira hare national kuma SK kira national barabara ici atuhingurire. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Nyahururu ũthiĩte na mbere gũcakaya igũrũ wa barabara ici. Ribota Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Siberia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro, njĩtagwo Patrice Simbili. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nona ciĩhanda thaa 10 wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ng'ombe ndune igĩturĩrwo koguo gacio. Na kudhihirisha umeme refari mwenyewe na kuweka njorua Karibo Mungurino. Kuna mahaba, yeah, mahaba. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira geithicia kwa muthikiriria wa Inooro FM na amwe ni mutukuhaririirie metha-ini ya Gorono ya Wojoria. Nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mutambo wa TikTok ni ulikitie gucoka App Store-ini cia thimu cia Apple na Google bũrũri-inĩ wa Amerika. Ni kinya rĩrĩa riumanĩte na President wa Amerika Donald Trump kuheana watho wa thikũ 75 rurenda rwa TikTok rukorwo rwahingia mawatho na mĩtaratara. TikTok yahũthagĩrwo nĩ raia a Amerika milioni 170 na yateanĩirio mweri mũthiru thutha wa gwĩkĩrĩrwo mũkana nĩ thirikari ya Amerika. Gorono ya Wojoria. Kambuni ya ũkui wa ndege ya Qatar Airways rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtwara tani 1,600 cia mahũa ma rose iria nĩ mũigana wa mahũa milioni 25 kuma gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kuongerereka kwa wendi mũnene wa mahũa nĩ ũndũ wa mũthĩ ũyũ wa wendo. Kambuni ĩyo rĩu ĩcũngĩrĩirio nĩ kuongerera ndege ingĩ 9 makĩria nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra ũkui wa mĩrigo ndũnagĩa na mĩhĩnga nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mĩrigo ya mahũa. Gorono ya Wojoria. Na muthia urimi wa kahua uri hatikaine makiria kaunti-ini ya Kiambu kumana na kuongerereka kwa migunda ya kahua gutugutwo na gwakwo nyumba cia guikara ni kambuni cia waki. Munini wa murugamiriri munene ruhonge-ini rwa Karo Ndagitari Felista Makini niwe waritio akiuga ati thirikari ndiri na wiki iguru ria andu kwendia migunda yao ya kahua no kari na mweke munene wa kurehera arimi faida nene. Because the reason they are going to real estate is because they are looking at the money. And so if we prove that having this production it also gives them money in the pocket, then they'll still remain with the cost. But now they are all these and that because of the times and the seasons, everybody's looking how can I make more money and put more money on the pocket. So that's the challenge we have right now. People are not seeing agriculture like it is a productive venture, but it is a productive venture. I think we just need to do more promotions and bringing out the socioeconomic aspects for people to understand. Gorono ya Wojoria. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũharĩrĩria metha-inĩ ya Gorono ya Wojoria. Niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Gorono ya Wojoria. Uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Hello, Elizabeth. Wĩ mwega rũcinĩ? Wĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inooro. We wĩtagwo Elizabeth ũ? Elizabeth Wanjiru. Elizabeth Wanjiru. Nĩkĩ wahorera ũguo my friend? Aka ndirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Gaturia Marukũria Gatundu. Wĩkaga atĩa? Thiĩte biacara harĩa Kĩranjoi. Kwendaga kwamba gũkuongerera ciringi 100 ĩ? Ĩni nĩgetha biacara yaku ĩkĩagĩre. Oi bwana asifiwe.
Amen. Namba yaku ni ya 0712 ekarigia na 009 githe tiguo. Mwathani arogocwo. Icio nicio mbeca ciaku. Ngai nĩ mwĩhokeku sana. Nduka yaku wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Fair Price. Gĩtinde wega na ũgeithanie kũu Gaturia Maru. Ndacokia ngatho na itoro rĩtũra. Asante sana. Nashukuru asante. Muthenya ni muhariririe Valentine's Mugithi Dinner. Itanira hamwe na Mugithi Couple of the Year, Joy wa Masharia na DJ Mac George magikurehera Mugithi Night Live Valentine's Dinner Haria Sports V Hotel Kasarani. Ndukariganirwo ni mwendwa waku tondu Joyce wa Mama, Salim Young, Choba Junior na MC Jonato magasajamura mwendwa waku na nyimbo mwaki. Mugithi Valentine's Dinner live thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga ta gũtarĩ ũndũ arenda. Rĩmwe ũkaigua wĩna mudi mwega mũno na rĩmwe ũkaigua ũguo. No ũgacoka ũkaririkana atĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũcanjamũke na ũgĩe na mayũ nĩ kĩnyuo kĩmwe tu. Delamere yogurt. Riu ichanjamũre na yogurt ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩihũirwo nĩ mũcamo mwega ĩgatũma ũkaihũrwo nĩ mayũ ya Delamere Real Fruit Yogurt. Ũgatigwo kĩigua nĩ kwagĩra. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Ciana ciakwa nĩ mũĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyende mũgate wa Broadways. Nĩ tondũ ũyũ to mũgate tu no ta mũtugo witũ. Rĩrĩa ndarĩ wa rika rĩanyu cũcũ wanyu nĩ atũrehagĩra mũgate wa Broadways. Nĩ mwororo fresh na ũrugĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene. Na rĩu Broadways nĩ makũreheire mũgate Foursquare ũrĩa ũgayanĩtio maita mana maiganaine. Rĩu gũtirĩ kũrũĩra metha-inĩ rĩngĩ. Nĩ wa kũrehe bamĩrĩ hamwe na ũngĩbatara kĩndũ gĩa kũrũma na ihenya ũkagũra Broadways kadogo na no ciringi 30 tu. Wĩna mũcamo mwega na no wikie nginya mũhuko. Broadways bread, baked with heart since 1958. Omuthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Congratulations to you. You're going to be a mother. Kũrigitwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Are you okay? Yes. Gũcenjia kwa mũtũrĩre wake. I'm pregnant. Wait, can you say that again? Did you say you were pregnant? Now who got you pregnant? I really don't know how it happened or when. La Historia de Juana. Omuthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa Citizen TV. Share your unique referral link. Get mbogi yako ku sign up, wa deposit 100 bob au more than wacheze na ukamate bonus ya 100 bob for every referral on patapata.com. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hello, Inoro. Hello, kwa watu Jimuna. Sira mtukataga. Hello. Etagwo Jimuna. Le Jimuna yo mwashabiki wa Diana Starbucks. Haya, we, tiga itherũ. Ũthĩrũ. No ndaumire thia na ngari cini cia taxi. Wĩtagwo Jimuna. Jimuna maina kuria. Kwanyu nĩkũ? Witũ nĩ Kangima. O hau ũguo akĩra. Nani nyuma ha kanitha-inĩ. Rĩu ndeka ndurũ rĩ. Ndahũra thimũ. Nderwo ndĩre Jimuna nĩwe wahotana 1
1.5 million Kenya shillings. Mwathani mwathani. Thank you Jehova. Amina. Naona Ngai negua mahoya na agacokia. Mwathani arogoco. Amen. No ke. Rathime inoro. Tinda wega Jim na no rathima. Tukwaria tukwire ria kuona mbia ici cia 1.5 million. Thank you muno. Asante sana. Ngai rathime inoro. Amina. kabisa kabisa thaa ici nĩ hĩndĩ thaa kenda ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17 kenda ĩyo ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17. Thank you so much arĩa othe tũ hamwe na inyuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya kũihũria. Niĩ njĩtagwo referee nĩwe Jeremiah Kĩmani JK Ausio. Njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra hene Sio. Yes, rĩu rĩ thiĩte wega mũno na no tũgĩtĩrĩria ndio manakija kũrĩa kwa Mbesha Maisha. Paybill number Karwĩmbo. Paybill number ni 5241. Atia 5241. Account number wĩkĩre kiugo inoro. Shilingi no cio igana rĩmwe peke yake. Alafu unangojea mapesa kutoka kwa Mbesha Maisha. Na sisi tuta make sure umepata nini? Mahela. Umepata hiyo pesa. Na rũciũ no mũthenya wa ũkĩhotana na milioni 2. Si ndio? Tiwo rũciũ nĩ 2M. Rũciũ nĩ mũthenya wa 2M. Na no gĩe kanyaga gwa gũkorwo ũkĩingĩra kũu na nĩgetha ũkĩhotanĩre mbeca ici ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo ũngĩingĩra harĩa Mbesha Maisha. Paybill number ya 525241. Account number kile kiugo inoro kile shilingi igana rĩmwe nĩgetha ũgakĩgĩa mweke wa gũkorwo atĩ nĩ ũgathiĩ na shilingi ici milioni 2 mũthenya wa rũciũ. Igitũ tũgũtiga gũikia draw-inĩ no kwa ihinda rĩrĩ rĩa boke nĩgetha tũkonegĩrĩria cia mbere cingiri cigana 10,000 nĩgetha ũkĩhote gũkorwo ũgĩtwarithia maũndũ na mbere. Ũmenye mũthenya ũmũthĩ naguo nĩ mũthenya wa Valentine na ũgĩthiĩ harĩa ha Citizen Duka nĩ ũkũgĩa na kanya gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩndũ gĩtagwo gifts cia kũhe mũndũ mũrata waku rĩ ũcio ũngĩenda gũtuga na kĩheo kĩega gĩa Valentine rĩ he nacio. Karwĩmbo akwĩra nĩkĩ na kĩ baithĩ Karwĩmbo ta mere nĩkĩ ici cia Valentine gift pack. Hena rĩrĩ hena kĩndũ gĩgwĩtwo 80 grams chocolate ĩrĩa rathiĩ shilingi igana rĩmwe rĩa 99. Negwĩte kuma shilingi 290. Tikũgwa nĩ haha ũrenderio ũguo. Rĩu ndauga haha nĩ magũithĩtie. Aya no mahũrĩte thogora ithanwa ndũgathi kũrĩa kũngĩ kuga ũguo. Rĩu nengerwo 200 grams drinking chocolate. Aka nĩ chocolate karĩa ga kũnyua. Makore kahũrĩtwo ithanwa ai. Kema wendo nako. Nako nĩ karĩ mawendo. Kuma shilingi 200 macate baĩrĩ gokĩte 199. Hena 1 twin pack sanitary towels. Ici nĩ taulo cio theru kuma shilingi 130 igoka 99. Haya hena pocket tissues ile tawaka no shilingi 15. Uka gift kau kare gothe ri uka nengerwo na sibesa hocio hothie wega muno no nafatana kũhihinya *487*5# nĩgetha ũkĩhota gũkorwo ũgĩchoose your Valentine package ũhota kũrĩha pick it at your nearest Quickmart. Yani ukorwo kimya harĩa Quickmart ya hakuhĩ nawe ukorwo kioya iheo icio sawa sawa. Gĩkĩ ũguo hihinya *487*5# nĩgetha ukorwo wĩna mweke wa kũingĩra kũrĩa gwa Citizen Duka maũndũ moke wega. Shesheni hakuhĩ nawe. Yes Araki. Mũndũ nĩ mega na nĩndĩrwo gũgeithia mũno makĩria. Kwagĩrire kwagĩra wandũra nĩguo ananjĩra mwatha Bobo wa Makombo kĩruga hapo sasa wa kabisa na ngĩhaha ũguo Simon Ngure nĩ anjĩra tũmũgeithie mũno makĩria. Simon Ngure rĩ akorwo kũranya mũthanga by the way na baba wao rĩ tũnamwendithĩria kũhana kwa naihenya. Baba wao akoretwo mũrwaru na in fact na mũthenya wa Sunday ya mweri 16 ni Sunday no yũkĩte nĩguo gũkorwo na harambĩ ya gwetha mbeca cia gũthiĩ na mbere na kũrigita baba wao etagwo Martin Gicuru wa Njarĩ na tũgakĩra Ngai akĩhonie mũthuri ũyũ na andũ arĩa makĩwendi mwega especially kuma kũranya nyambaga nĩ kũndũ kũrĩa andũ endi me sawa na mũthuri ũcio akĩhone. Nwagithio nginya KK wakure mwana wa Kirigiti amewasalimia. Anasema leo pia ni Valentine na ni birthday ya Ezikran. Ezikran ni mutumia wake. Akijira muthenya umuthi no muthakire rwimbo rwa riri kana umire rwimbo rwa riri rwa ihwa rĩa wendo rwa shift abale no mara maya ndalele tima kana mundu tima kumuno mamudoge tumoro thome wionere hiti guru dionaga gwerago dio itiwe na ndũmĩrĩri ndungata
Rĩngĩ mũno makĩria maranjĩra ndĩmũgeithie rwagithĩ nginya nĩ Miriam wa Nyamakima. Miriam of Nyamakima na nĩ akumũgeithia mũno makĩria na ingĩ nyingĩ Naftali wa Njoro, asante sana. Rĩu Araki, uko na gani ile sasa unataka kwenda na PK wa mswageithie mũno makĩria. Tuende na gani na mũndũ soko wa Shiro wa Bismart Clothing Pipeline kura mwana wa Nakuru. Asante sana, tuko pamoja. Let's do rumba. Dina brother yako ajira gukeithie ta Victor. Jiro ni baba. Jiro ni baba wanyu? Yes. Ni Njero. Usieta go Victor. Njero. Jero ni neighbor. Tu hati gugano Jiro na Njero itigaga hapo. Au kianda ni hari kiura. Ni kwa nyuki mundu eta kiura. Nduiga. No irio ya no we brother yako etagwo Nduiga. Boko. Gutire. No hau kianda. No hari ngari. Ni. Kingangi be mundu etagwo Kingangi. Ginja Kingangi. Mali to asuma Kirinyaga bete. Ona every person metagwo marito manyamu. Yes. Kariu Jagi ni do. Jagi ni do. To Jagi. Washa ni zebra. Jagi ni zebra. Aya, Jagi ni zebra. Jagi kaitwa zebra kana wa. Ya muri korona. Wabui murindo. Hips. Ate kora hips. Ko atu hips tu. Korona hips jaga mo. Zebra ngionaga ingiikara wega ri. Zebra ikara wega gwe igukihota gutwakita hikia na iro. No, ekaide muroraga andu. Yani muthiite nginya kwenya mukona sina hips. Ni. Ya, muhitukitie andu mukahe. Nona Jagi. Uguo muroraga hiki mukona aleme na hips. Jagi nona ngitinirio hang. Na ngitinirio ha Johero. Ihandwo mutu ugukiona view ari muhiki. Ikona hips jaga muno. My hips. Kwaja riu ukora bare kuguru ni museke kaundu kevo gogo agithi gukinya aba marui igakatunguba hips jaga muno Jagini onaga kanini nona muiretu angigura gakuka black and white ana Jagi aina bili uguo ta kumuona akolo leo na kuna na muona wewe Aleki niguo alikiria rwimbo athire kwa Jagi no eri no kora deo acuthia nyamu yo wega ta thiu karora nyamu yo wega ona ndukage interested na guku iguru ndimiorora na maitho ma mwiri bana mubiki haya sawa tugithie Jagi aya niguo ragithie muno makirinde Jenga wa bwana taruta bisa ba ya Zebra one ndi kwenda kuona one ina hips korona biga 80 ragithie riri ni mundu witagwo rwatheki ni wagithie ni mundu witagwo Steve Touch kuna mwana wa Githumu Zebra korona biga 80 toine rwimbo ndarikia kuona ungihithira andu Zebra tukuri ndore tena kuria ri umere kwina ndaci na nikumuhikia kuina nao na yoboka na ikiro ri kamini skirt Hello, bwana Jimuna. Vira ndugataga. Rewe. Etagwo Jimuna u. Ni Jimuna uri omu shabiki wa Diana Starbucks. Haya, we, tiga itheru. Uthiru. No ndaumire uthia na ngari cini cia taxi. Wetagwo Jimuna u. Jimuna Maina kuria. Kwanyu niku? Witu ni kangima. O hau uguo akira. Nani nyuma ha kanitha-ini. Riu ndeka nduru ri. Ndahura thimu. Ni. Nderwo ndire Jimuna niwe waho
akahotana 1.5 million Kenya shillings. Ni mwathani. Thank you Jehova. Amina. Nona Ngai negua mahoya na agacokia. Mwathani arogoco. Amen. No ke. Gathime inoro. Tinda wega Jim na no rathima. Tukwaria tukwire uria kuona mbia ici ciaku 1.5 million. Thank you muno. Asante sana. Ngai arathime inoro. Amina. Ayo ayerie aye ale alelio aye lelo makambo lobi makambo nalembi lelo bitumba lobi kosalaka na bayo kaboyi kombe mpisa ndoto na mantaka nalembi Mario nalembi lelo makambo lobi makambo nalembi lelo bitumba lobi kosalaka na bayo boy kombe mbisa ndoto na mantaka na lembie Mario na lembie Dede bakuna bayo Mario Oh Mario Betenga nansuga mama ako betenga nansuga mama ako betenga nansuga epagisua ya lobukuna epagisua ya miloko akunga kimana yangu ikambo moke mosala kokuna miloko ya ndako soba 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 Oh Mario Oh Mario! Oh Mario! Yeah. Ahinya. Yeah. John Buru. Uko aje? Belanga na yuri kuro. Tino belanga yuri kuro. Yeah. Belali tano tunana gano. Omari. Hey. Belali tano tunana. Obali eh? Belana na yuri kuroba Yay Tino belana yuri kuroba Belali tano tunana gano Watila putano yan Omari Sanda nango begin and go over. Matini sanda nango begin and go over. Belali tando. Kanyo sukaru. Kanyo. Kanyo kijaruone kuga hapo. Kanyo.
Nini bolingo Selena you no mojarugo akija aideta Digo ponyoka bilu dia ponyoka ponyoka Una nini bolingo ponyoka Selena you baba Soma yo makoya mulingo ndinga Dubai duki Yay Lango Dubai duki yawa Dubai duki Ua Festas Lango Mia Kongo Mia Chiel Mia Kongo Mia Kongo. Wileriki. Vesta Strango. Mia Kongo. Nyalo ketovia. Wangide na Senandi bila fan. Ubayu bila. Yeah. Oke dia dasi ajaru. Ah. Mundu ni ajoyaga muno tawoya mapenzi arabu riu uthia riu ugakora riu abikia riu tukuga mena ma hips magego Leo ni sister ya Aurea Garaiva Senator Why hau niho wikiraga riri athiambu cianda cianda nina guko hau niho mundu wikiraga riri onyango sikadem kama tatu ya kwa sasa. Yay! Onyango sikadem. Sigiria sekani. Kigena mwe ya
Riu tutware mwe kwa mwe nigetha tuke tuthikirie sasa. Okay. Yes. Okay. Netuva wa mathako. Bamba mwana mitezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro arita njira ya gutigirira habetika icagi-ini ni ciathie na mbere na guthakithio na njira igwete. Referees kaunti-ini ya Nyandarua mubira-ini wa maguru ni maratanyuka na kunika na mathomo ma wira ucio wao muthenya wa rucio. Mathomo maya magatabanirio thukuru-ini wa Olkalao Polytechnic tauni-ini ya Olkalao magiterefwo ni kiama gia FKF ruhonge rwa kaunti no Pati Simbili arina ndeto makiria akiaria na Inooro mathako umwe wa amemba akiama kia mubira kia FKF ruhonge rwa Nyandarua nyaugite ati nigetha kuona muthako wa mubira wa maguru niguo football ni wagiriria makiria gatagati ka mbeu njiri ni mabangite mibango ya mwanya ya kuona ni megukorwo magithomithia marefari aria mathakithagia mibira makiuga thina uria munene kurumirira marefari niguo gumagira mubira wa maguru gukorwo ukihonderera o muthenya na githomo kiria gigukorwo giathi kwimwe muciini wa Olkalao. Mimi naitwa Sami, ni msimamizi wa vijana katika shirikisho la mpira wa kadada katika jimbo la Nyandarua, na sisi kama chama mosi tarehe 15 pale Olkalao shule ya Polytechnic kwa mafunzo ya kuwa referee na kubagua umri bora ukue kulingana na kanuni za mchezo. Pata hiyo mafunzo, baada ya hapo tutakuwa tukiwapea kazi ya ligi ya county. Ekwarage ihinda-ini riri marefari aigi magomagirwo ni kahinda karitu riria mathakithia mibira ukirikana mibira mingi ithukagio ni marefari thiini wa kaunti ya Nyandarua. Ngiripata Inooro mathako kuma kaunti ya Nyandarua, njita coaches Patrice Simbili. Tukiuma Nyandarua betika-ini cia Kenya Cup muthako-ini wa volleyball na iria cirugoretio mwaka uyu iratanywo kuhe irabu cia muthako uyu kanya ga guthaka makiria mugaru no ria timu irathakaga hau gabere oro thiini wa ligi ya KVF 2. Coach wa timu ya Biraro KDF Elisha Aliwa akiuga anake yake mariceba mbere ya ngucanio ciao weekend ino kuria magakorwo magitungana na thu ciao Kenya Prisons na aria a Kenya Airport Unit KAPU. Ndio uzuri ya Kenya Cup ni tournament, so vile tutaanza tu pole pole to learn our opponents vile masiku zinasonga, then tuna adjust pole pole. Sio one day tournament, tutangangana tu tuone vile iko. Unajua teams zina reinforce, so far hatujajua nani ameleta nani, so after arina thaki magumirwo ni nguraro makiria mwena wake wa defense niguo gitiri katika upande ya style mid blockers niko na injury moja, so na mwingine hajaingia form, so hapo bado ndio niko na wasiwasi kidogo. Na backcourt generally backcourt defense yangu bado haiko mzuri. Hiyo tukiimarisha hiyo at least kesho tukiingiana mzuri itakuwa tuko sawa. Makabeka betika ici na KAPU na guo kiumia mathake na magreza. Muthaki wa tene gikiro-ini gia kimabũrũri na timu-ini ya Tusker Defender Harold Dege niwe mũrũgamĩrĩri mwerũ wa kĩama gĩa kũramata gabira ka magũrũ bũrũri-inĩ FKF. Dege ayũkĩte ithenya rĩrĩ rĩatigĩrwo theri kĩambĩrĩrio-inĩ kĩa mweri ũyũ thutha wa Patrick Korir gũtiga wĩra. Harold Dege nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa athaki a mũbira wa magũrũ Kenya Soccer Players Association KSPA. Ningĩ nĩ mũruti wĩra rũhonge-inĩ rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA. Dege wa ũkũrũ wa mĩaka 45 aigĩte thĩ Bob Collins Otieno, Sarah Migwi na Dennis Gicero arĩa marameragĩria matagiturwa gĩkĩ gĩa CEO. Gatagatĩ ka wĩigĩrĩrĩki ũngĩ CEO nĩwe ũnyitithanagia FKF na ciama cia mũbira wa magũrũ nja wa bũrũri ta FIFA na CAF na akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o yothe ya ũthondeki wa budget ya kĩama kĩa FKF. Muthia nja wa bũrũri defender wa Manchester City Emmanuel Akanji ndakorwo akĩhũthĩka ngucanio-inĩ ya gũcokerana na Real Madrid playoffs cia UEFA Champions League oro ũndũ ũmwe na ĩrĩa yao na Liverpool ligi-inĩ ya Ngeretha EPL akumana na nguraro ĩrĩa yagĩire kerĩ ga kiumia gĩkĩ Etihad Stadium magĩtukurana na Real Madrid. Center back ũyũ kuma Switzerland akorirwo agĩcenjanio ihinda-inĩ rĩa kũhurũkanio half time ngucanio ĩrĩa manurirwo nĩ Madrid na bao 3-2 mwanake
mwanya wake ukorwo ugithingwo ni athaki John Stones na Nathan Ake na Ruben Diaz aria macokereirie thutha wa gukorwo mari na nguraro akana macokereirie thutha wa kuhonia nguraro. Bamba mwana michezo ugo ni guiharo ni gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inoro FM. Haya, ni hindi thaa 10 yatigarire dakika 17 Inoro shesheni hakuena na itigarite dakika 17 areki na mundu toko manoti di mapesa dada toke turikiririe uguo tondu mathaa namo maragithie ugithie na ni mugithitio muno riu ri hari o mundu nagiuka thaa ici na ni tukuinite ri boru njata Dindo kuinete tutingigicaka ati no tauma hakuhi no na ukihana uguo ri ne ore tuina kirabu tuga atiriri wenda request ugure johi agaikia ngiri akoraria guikia etagwo Peter wa digital hardware ri kuma wa kuria rwegetha wakwa na manoti na karwimbo tena ida twacokera rwimbo ru aturive ngiri atumengere ka tukanyamu vai pire mundu etagwo Peter wa digital wa kigua na mutumia kwetagwo Peter wa digital o ne mutumia na muthe mere mekire mitena na mavena hapa yako toma ni ingithirie rwimbo 0722200720 ndagwethikia sevani tiku yako yo ndagwethikia yako 0722200720 kraba une ikothi Ugira adimini. Iwe kuingira kaboni. Uzi adimini ha. Oya adimini. Osino wa guturutira. By the way, laini one kona kiria. No igire bia. Laini one koragwo na mbeca. No wa gutuma. Laini cia kiria. No, ya landi laini. No ikire, no igire. Vai. Ya bata kuingira uwe. Adimini wikale ukiroraga M-Pesa. Kuri ndiraye na meririria mariri. Ni wakiuguka ya tumeririria twawana. Ndakirite ngeciria thithome kuhakaga, kuhaki thimu. Thi haki thimu ya munene wa guku ya Wanjiku wa Gitonga ndimwite mucemanio inyuothe. Alafu muka ku muthi mucemanio murigo ni ki munene ataroka. Kana haki yaku jitire mabeshte makuburi. Ni ngihota kuhaki ai ni ndingekaga ati maundu moruaga magutunya andu asa ni kuherithia andu nie jita ni mimi rifari mutigweke tucemanie haria homurandi ru mundu ucio watwa mundu ucio arende agakwa thina ini ri turi kaburi akameta ageta andu ringi muge atiri mundu ucio tigathaka no uria twitaga ndonyita ngondo ni nyambe ndikabangire ruracio ajiri aciaria mwena uria nitugoka Saturday matire betereire maruge haya manoti na areki tobe tuikia tiriri areki jabe diki na Fidelis toke nigetha tuikia tiguo sawa mohoro-ini maitu ithare kihanda haya Fidelis aroka thaa 10 atirire 14 okay twire ati mundu mwe ni akuite na angi matangikirwo thibitari thutha wa kuvanirio ni murimu wa kuharwo gatema kuniko tukwirwo ni Fidel nao arwaru a HIV mari na wagagu tukwirwo ni undu wake ni Fidel Swaganga okay tuhe maundu macio mari mothe thaa 10 macio na magi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya tunakuja kama tunamaliza. Sio sana sijaongea. Salimia kama mama speaker. Salimia kama mama speaker. Salimia sana. Mundu yenda kunyamaza. Unasemaga aje Kikamba unataka kunyamaza. Nenda kuvindia. Nenda kuvindia. Aiwe ndende kuvindia. Ndienda kunena nenda kuvindia. Nenda kuvindia. Mundu enda kunena muno. Kuvindia. Karwimbo. Niki kuvindia. Anina kage fidie.
kefindirie mwena oyo akefinde mwena oria finde na finderi akefindie mwena ocio ngiona akufindiria na ndagatugia kefindia ri ndafindie tugethe tuthie riu one oguo cia maeni na nditi cia maeni ona newa inde mwendo wa thutha wa wira ni maeni mwendo anindarega nidarega nditi cia maeni nidarega utira gatituonane nawe wikendi tathainyanya kimenya senjeruti ngatinda ngwetereire wina ucio wa maica ndi mucii ngwetereire ndarage gite-ini mukire maica nungi maeni mwendwa nindarega nditisa maeni nindarega ai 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 Nadara umwendo na nongwendete ona uwitirie ngakuna ngaiganira wendo wa ekisi uigariganirwo ndathimo na ngeti ya wendo ndakiona thĩ yothe ĩrĩa na ngaiganira Ay, ay, ay. Kwa thito onole wale thai ngekunengera okainamia karamu ate totigane goliai wandekete kabesigana ondole mwengwenda utole ngejokwa neyonge twalire mwari wa maitoni tondo neo matumire ndonye mutondo-ini wewe ha mware wa maitu aterete ati uri mugima atene hinya muno kundakia bara na kuna ngoreria mbura nduturumaga na riu uraturuma nginya iria nduru
Kibiu kana nie Imande Tongethira kwa nyunyo kwa kenaga muno Rana ta mondo mare na nyina Na nyonagia na sijeko No kango theswa negoro togetigana De manga Nare kona hete kiugia kegima Ningera geretie kuriganirwo niwe Mata maria wanangu Ndiathie ngatayukio Ugata wendo ungere moiteko Nare korwo ni urahete kiumia kegima Ningera geretie kuriganirwo niwe Mata maria wanangu Ndiathie ngatayukio Mbogasa Ndui mundu emureu athie na kite aginya bi Ndule wainirwo nginya ni riri Rumiro kororo nduragite pole pole alafu na mama to arekire ndimenya niki mekaga nuno gikoni gucetete ngita wega undu inamira na aringa kainamira akaringa kangi ndugitigire waceta ngita mundu aigua nicetukire ona mambiria kumihiuria Ndaraigua kindu ndaraigua ndiko egicika ndimenya niki nginya mundu wa keyboard ukiona ni ukire na guku riu ahurire na guku base niguo Koreka mburie gitumie kia kuthambagie ore asiani Ola kama wita juga joy Adokundaga mimi sijai hoja pombe ndakunda Nigo totura kirafu for miaka 10 ni ndida za majovi Aya in my life ndida butia ona vangi ona thigara ona muguka etha wathe amira ndacamire remwe ikienda kununda do jovi gucama uguo ndamituire hau ni kindu ndabutitie vanini no thigara ndagucirie uguo muthe wa mbere kigucia wa keri na njiri kiraiku no karaiku ni kega nienda ndagucirie ndaurire pafu igiri nona ruko no wagucirie pafu ya gatatu ya kana no gutiga gukorora na wambie guikia wototia ha atikeri bali atikeri atia ndo ile kanya kaguka kanyita guoguo akagutithia uguo acoka geka uguo ndaiguire kigunyo kia mutwe gioka etikio ndia kwa muni ikagia haha woto ndathimorire by the niona susu iyo ndiria thimora kiwa bai Kai ikare kiraiku niki ni job nende ikara kirabu na jikarite kirabu sijawahi in my life haya I am very sober ni jure ura kata ya mundu abangi Ebire ubothe boradiko ubothe Valentine turathio kuria choma zoni na turaina tene na umuthi tena also the comedians we shall be playing good music there the 11 choma zone ara choma zone kare roiro bodu woka ku roiro nona roiro ri reri-ini nona etireri-ini bara riri bara nona mabati etagwa atia factory no ya mabati so hena utiri korwa bau tuinaga in fact waruga roiro ri da kiria ri waruga reri ona roko okiuma roiro town ri hau ugeikuruka ugikana torauma riri ruma roiro uingire unyite service lane ya kuingira asa dogo dinyita service tana kinyita service niki na ya roiro ugeikuruka roiro town roiro ndani roiro ndani onokoria choma zoni ikoragwo ku it's a very good place guthieta kuure uthiogeithie muthumi ucio etagwo Jerry wa Mitumba guthieta kuure ni ndihagia kanyamu kanini diurie nyama ndigukirihwo na nda ndietha muthuri etagwo riri seneta wa Kibiro etigwo ona wakang'ara ni okaga kuu kwina comedy umuthi kwina comedy bena andu ndironete maroka kina Ticha Wanjiku na comedy ni ucio ungi no wakang'ara guka
na wakang'ara. So thank you so much. Na karubo gakwa no ndirakarutira wira video. So very soon na another 2 good songs zinakuja. Good. Koguo we wish you the best. Thank you sir. Na nduma subscribe YouTube channel yakwa itagwo Aleki ugithi hareo subscribe nitashukuru. No ndi very young thing on YouTube. I'm still young. We mundu itagwo Manoti nikio tahingurite college ya kuruta kiria guitar nduturute ndiuguo murefu wewe hawatikana tutigire kiheo mrego alikuwa wa kung'aura na mimi zinauranga. Manoti kwanza ni agusagia bangi tukionana nake 2016 ni agusagia bangi no ni ajoka yitika ndamuboire uborai mukira ubori uborai meya ajira ruwa kajira ati Alekiusi waifuta hiki na usiwahi kunywa pombe. Ukivuta unajua ukivuta usikwe na polisi utakuwa unakuja kuona na huyu. Nimepitia kwa hiyo mambo yote, mimi niko na ushuhuda. Ale muguzia wa bangi ndio mudhuri mwega ule. Thank you so much mugenda hinda rega. Thank you so much. Atiri fari atiriri ithe tuweka turikie na kiugo umuthi jera-ini citu tutana thi jera-ini citu ke turikie na kiugo mandiko marauga ati na nguthoma na githungu makauga atiri on the evening of the 14th day of the second month celebrate with unleavened bread and bitter herbs. Ati muthenya wa 14 mweri wa 2 nilio muthi turi mukungwire na migate itari miibie na manyeni maruru na managu. Simon Kibe. Yes, Simon. How are you? Endoka? No, hedi buko pa kuhura. Waya. Ndo afagi. Iya, manyito. Mahinyo. Matore kwa itito. Ni atigire. Konda atigire dangi hano wangiri muhuru kuri. Aya, rĩu tuonane Sunday. Thank you. Tuonane muthenya wa Monday. Ngai atukinyaniria bye. Sawa. Inoro hwaine mundu mwe gukua angi magitangikirwo thibitari thutha wa kuhobanirio ni murimu wa kuharwo gatema kaunti-ini ya Migori. Muingi guthie na mbere na guthingatwo yandikithie mutaratara-ini wa SHA na arwaru a HIV mari ona wagagu thutha wa thirikari ya Amerika kurugamia uteithio wa kibeca kuhitukira USAID. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa 10. Fidelis Wanganga. Minister wogitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen na munene wa mbũtũ ya borithi bururi-ini Douglas Kanja riu marenda cira wigie kunyitwo migwate kwa a Kenya na njira ya kiriga uteanirio. Kuhitukira mawokiri yao maugite ni marikitie gutemania wira wa kuonania andu aria makoretwo makiura na njira ya kiriga matihingiirwo thero mekwaragia hindi ya guthikiririo gwa cira uyu uria uma mbere ya mucirithania Bahati Mwamuye. Evidence has been adduced, which we also submit on that these petitioners are not in any known police station, and therefore an order of habeas cannot issue because it will be an order in vain. Cira uyu uria wahandirwo ni kiama kia mawokiri bururi-ini LSK oho kuruhanitie munene wa mbũtũ ya utuĩria DCI Nurdin Haji na munene wa mbũtũ ya ugacerwo Mohamed Amin. Wakiri Danson Omari uria urugamirire Minister Kipchumba augite borithi makoretwo magika uria mangihota gwethana na aria makoretwo morite noguo matibatie gukuruhanio cieko-ini cia kura kwao. They arrest, they don't kidnap. Once they have arrested, they detain those arrested in a gazetted
cell holding ground. That is the policy. And to date, no record has been shown that anybody is in a police cell. The constitutional policy guideline, Article 49F, demands that if the police arrest, they present the arrested person. Thibitari thutha wa gutorio ni murimu wa kuharwo gatema mwena wa Kuria East County ya Migori. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ county yo Caleb Opondi augite uri urakuire ni mwanake wa miaka 20 uri urakuire agitangikirwo thibitari. Ongereire kuga andu angi 5 no marathi na mbere na kwamukira urigiti. Riu ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ county yo rukigathika mukana wa kuria irio magongona-ini ma mathiko ona kana mikira-ini ya barabara nginyagia murimu ucio wa biohitano naguo utanatamba makiria. There was a gentleman aged 20 years who had come from a neighboring country and got admitted at Getembe Nursing Home. This fellow, after admission in the ward, within 2 hours, he passed on, and it was detected that he tested positive from cholera. Thereafter, we started to trace the contacts of the persons who had gotten him to the hospital. We found out the 5 cases who also tested positive, and these people are admitted. Muingi guku bururi-ini ni uritio thie na mbere na kwiyandikithia mubango-ini wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA niguo mundu agateithika riria abatara motungata thibitari-ini. Ni ritana ria seneta wa guthukio Veronica Maina uria ningi ugite thirikari ya President William Ruto no iguthie na mbere na kuhingia ciraniro iria yakorirwe kirara muingi Victor Kinuthiano uri na uhoro ucio. Muingi uthiete na mbere kuhinyiririo wiyandikithie mubango-ini wa urigiti wa SHA niguo mundu agateithika riria arabatara motungata thibitari-ini. Ni twa encourage andu ku register SHA tondu kiuria kiria turania na muingi wa guku Kangema na guku sana guku Yego Githunguri ni kiuria kia riri umuthi unginengerwo bill ya medical ya 200,000 hino korwo na mbeca icio ucirihe. Ni ritana ria seneta wa guthukio Veronica